Irima-inĩ cia mũtitũ wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo President William Ruto arugũrĩtie mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ya bilioni 15 bũrũri-inĩ agĩkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. We have come to this place to take a stand. We are here to stop the deforestation and pollution of our forests, rangelands, rivers, and other ecosystems in Kenya. We will grow the first 5,000 tree seedlings on 5.6 hectares of the Ngong Forest Hills block. Our opportunity as our country to expand the tree and forest cover to 30%, again, Your Excellency, lies in the arid and semi-arid areas. We will concentrate efforts there. President akiuga ũkũria wa mĩtĩ bũrũri-inĩ nĩguo ũgũteithia kũgarũrĩra hathara ĩrĩa bũrũri ũtũngĩtio nĩ ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũrehete ng'aragu na ikuũ cia makĩria ma mahiũ milioni 2,500. To plant 30 trees per year surely is not too much to ask. Even if we can plant 30 trees per week or per month, we can actually attain these 15 billion trees sooner than we have projected. President riu ni athite maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra matongorie mũingĩ matũra-inĩ kũhanda mĩtĩ makĩria ya 30 o mũndũ o mwaka. Nyinyi machief pamoja na assistant chief hatutawafanyisha kazi ya siasa. Mtusaidie kupanga wananchi ili wapande miti. Tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha hali ya mazingira katika taifa letu la Kenya. Pahali mzee wa nyumba 10 yako anapanda miti 5. Yule village elder miti 10. Assistant chief 20. Chief 30. Assistant commissioner 40. Deputy county commissioner 50. Alafu county commissioner 60. Kusonga hapo mbele, wajumbe, members of parliament 100. Mawaziri na makatibu 200. Naibu wa rais 500. Rais mwenyewe 1,000 and above. Mũtongoria wa bũrũri agĩtongoria mĩhang'o ĩno nao maabitha angĩ a thirikari yake mauma matũra-inĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi arĩmĩirwo orĩtie mũingĩ ũhande ona mĩtĩ ya matunda nĩ ũndũ wa irio. Ipata panda bakando, panda makandamia, panda inaitwa mbera ama inaitwa nini? Mapera, machungwa na nyingine. Sababu ni itasaidia hayo maneno tunaongea juu yake, na mwishowe pia kuna chakula ama kuna kitu tunaweza kupata ya kuweka tumboni kupitia hiyo miti tumeyopanda. Minister wa Mai Alice Wahome marĩ na mwandĩki mũnene wa ministry ya weji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi nao megũtongoretie ũhandi wa mĩtĩ Ndaka-inĩ Murang'a. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa kũhanda mĩtĩ nĩgetha twĩke restoration ya mazingira maitũ, nĩgetha tũgĩe na maĩ ma kũigana, tũcokie bũrũri mũkaro mwena wĩ maĩ na mĩtĩ. Mĩtĩ nĩwe nyitagĩrĩra tĩri na ĩgacoka ĩkarehe mbura. O mũndũ angĩhanda mĩtĩ ta 30, nĩ tũrona ta kaunti ya Murang'a tũgũkorwo tũhandĩte mĩtĩ 35 million kũringana na ũguo mĩaka 10 ĩrendekana. Mĩtĩ nĩyo maĩ na maĩ nĩmo muoyo. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere kinyagia njera-inĩ ta ũrĩa mwandĩki mũnene wa ministry ĩyo atarĩirie arĩ Kĩrĩnyaga. To cover the problem that we are having of climate change. Mtoto akifikisha miaka 5 anapata miti 5 hapo. Si ndio? Akifikisha 10 anapanda ngapi? 10. Mũtitũ wa Marumanet Laikipia wajĩrĩirie gũcokererio nĩ minister wa mĩgũnda Zachary Njerũ na mwandĩki mũnene wa ministry ya ũrangĩri Patrick Mariro. Every soldier is planting an average of 200 seedlings per year. Kila soldier. Wacha ile sasa 300 ya soja kwa sababu ni raia wa kawaida. Na kuona Naivasha, mwandĩki mũnene wa ministry ya nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museia niwe ũgũtongoretie ũhandi wa mĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.